Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ matanya maitũ atĩ weekend yanyu nĩ ĩkoretwo ĩhoreru na mũthenya wanyu nĩ wanjirie o wega. Nĩ tabarĩra ya Kimuri session ya Inooro TV nĩ njĩtagwo Michael Jenga njamba wĩra horo niĩ ndĩkwega biũ na nĩikarĩte wega biũ na nĩtuorano ndagwethaga nĩtuorano ndarĩ na mathiko ma mũrata wakwa gwĩtwo Germany kwa nyike tũrakĩmũhurũkirie kũrĩa kwao Kano mathiko maĩ na kĩeha mũno akorirwo na accident o hau Thika Road so aitiga family nyinyi no nĩ tũkĩ nake Ngai nĩ agũthiĩ akĩmaheaga hinya tũkũhoya Ngai amaikarie na tugagũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thome no rĩmwe andũ maritũhĩrwo nĩ moragia ũndũ ũgĩkĩka Ngai ararĩkũ ararĩha na nĩkĩo etagwo Ngai tondũ akoragwo ekĩriga na ari ona ũndũ mwerũ nake eharĩirie gwĩka na oho ningĩ no tũtũmĩra mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ mũrata witũ Mapozi John nĩ ũhoro wĩkĩha mũno rĩrĩa ndanyitire ndũmĩrĩri ĩyo atĩ kwĩna ndege yagwa ndambire gũkũhũrĩra tondũ we nĩ ũkĩmenyithagia maũndũ maingĩ ngĩkwaga nĩ ndaĩ mathiko ngĩcoka ngĩona nyandĩkĩra no ngĩkwandĩkĩra na kuri aciothe maragire mutino na makeria muno Mapozi John mu family ya Mapozi murata wakwa na ndiakwirite nukurikana kwira hitu mwana kĩocio rĩngĩ 2 months akoria nĩ enda gũtuona ndacokire akiemana nani ngandariganĩrwo nĩ gũkwĩra rĩa mũico akĩngora andũ tanywa aja niĩ kaĩ wĩgũrĩrwo cai ngĩrwo nĩ ũkũrĩa rĩa na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno na mwana kĩocio and he was dedicated mwanake mũhoreri mwanake ureheanĩte na wĩra wake kwa andũ makoragwo marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya social media kwĩnjinai wenda tũmenye ũrĩ kuo kana no mwanake ũyũ harĩ ũndũ no ũndũ angĩrakwĩrire wĩ harĩ ũndũ ũcio no ũrĩkĩka so pole sana kũrĩ family ya Mapozi na acio angĩ othe na captain ũcio arĩ mũthuri mũrata wakwa mũno mũno nĩ captain ũrarutangĩte wĩra na kũndũ kũingĩ niwe captain ũrĩa wakuaga kĩrĩa Magufuli atena kuwa Museveni nĩ wakuwa Museveni nĩ akuagĩte atongoria nĩ captain ũrĩtĩkĩte mũno na wĩra wake mũthuri mwega mũno na gwetagwo mutino na gũthũkĩrĩ njamba mutino ũrĩ ndũkĩrĩ njamba rĩu ningĩ ũrakĩgeithio nĩ ndagĩtarĩ Gacie tũrae nake ũrageithio Kimuri kĩng'ang'a rĩu kũrĩa guotheria ngĩthiĩ ũhiki harĩa ũtarĩ Saturday warĩ wakairĩtu gaitũ getagwo Mase nako karahikio nĩ mwanake wetagwo Thomas kuma Western rĩu twakĩũragia atĩrĩrĩ rĩu mwena wa Mase ndũkĩrĩ witũ rĩu tauga rĩu kũgũ Jubilee yarĩ mwena ũyũ mwena ũyũ naguo rĩ ũtomwa kiumĩte na nasare bueno ndakĩoria atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ gaka rĩ ona irorera imagine atĩ ithuĩ tũkĩhunjia ũkabira atĩ titũ makĩhunjia ũkabira ciana irauga Mase arathiũrũrũkire gĩkũyũ-inĩ araga mwanake mũgĩkũyũ nake mwanake arathiũrũrũka kwao kũrĩa Ingoho aronire Mase kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ndathomire na gũkiura mbura nene mũno kaurire mũno mũthenya wa mũthenya maiko twenda kurora the scenarios iria igakorwo ciĩkuo thutha wa gĩthurano kwatuĩka kwĩna mũno mũndũ wagĩthiĩ gĩthurano mweri 26 angĩ nao matigathi na marambĩrĩria nginya maandamano kuma mũthenya wa rũciũ na rĩu nĩ nyingĩ scenario na twambe tũkĩnyite ũgeni mũgeni witũ hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ njugaga hwaĩ-inĩ tondũ wa nĩ mahĩtanire mũno wakiri Gicuku warĩ bathi Maiko Gicuku warĩ bathi rĩ tũthomithia nao a Kenya gatiba ya 2010 miaka 2 years thĩinĩ wa okay mũthuri karibu asante sana karibu sana nwagagũrũ ĩkoragwo kwa kana ũkagwo nyũmba nene nĩ makabana eke magatũthĩnia no nĩ gũkwendwo gwethwo njĩra andũ mathĩnĩka mũno no tondũ nĩ mũthenya wa hĩrĩ karibu sana geithia eroria Kimuri na ndikithia Kimuri Inooro TV thengio bwana ndĩrito mwena Mike nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inooro TV nĩ ceceni hũrani
niroragirwo ni andu ingi ni njuyu uguo tondu nani ndi mwiroreri na ni ngugeithia eroreri a Inooro Kenya handu ya Roma na thi ngima na muno makiria ni ngugeithia aikia akura aruna akwa aria tukanyitanira nao mweri 26 nigetha tuikie kura twamuranie gitama giki ke mbere itu. Thank you. Twena Charles Monywe na ndagutuma kiama ndwakinyirie no karibu sana thina wa Kimuri Inooro TV. Kiama ni yakinyire ni andu mararema ndu kiaria twarikia no aremi juga ni thengio muno Mike and Dito. Karibu sana. Yegeta guku na ndiracoka ndako ndina homa ngucia andu matarenda mungethaniro ndurenda kangaikia kura no ndagikia ni ngoretwo na nene ngucia na menya politicians matigekuaga niko nino manina ku turari na muthiuruko tureka guku Nairobi tureta go Nairobi ni Jubilee. In fact na Zaki no ratogoretie ko ni njoro Zaki no gie rato waku mwithirie muno na tugithiurukite ndagureti ku mutumia reta wo musona atumia angi mariga marona Kimuri. Very nice. Metagirira na to be honest andu mariga kuria nja metagira ona kama macero ni wira makiona Kimuri mwishia Kimuri na serious note Kimuri ni kirathi wega muno na handu-ini hau wothe uratwirorera nitwakugeithia baliko inere ndarugamirio no akima mundu akirago na mutikare hage ngania na wetu haria na haya muzuru binako haria Queens haria Rwaka ajira Githurano kiari kama ikyo kagera hau etago Ben Kariuki ni wajira kwa tukire ho ya gutwara mwena jamba ya wira. Thank you muno ona kuria mathiko-ini kuria uhikini pole tondu magota kuria uhikini ndari undu mugeithio muno na kaundu very interesting. Bishop niwe ithe wa mwanake uria wahikagia mas no wamanyitithania. Very nice. Urona kirathimo kihana ugu kiune kirathimo tugutigite muciari waku agikwendera uru kana muti koguo ndakenira kirathimo kene na tugituma Tom tukimura area na kia getwendi moke magerege Kiambu kwa Munyui moke Muranga Kirinyaga Nyandarua Moya na kama se tukimutuma mwena orionke agiri tunao moke no njira tuleni na ukavira leo Michael ni ukoretwo weekend na maundu maingi otoria turakonie ni kurakire na national prayers kundu guothe na muno makiria Naikuru riria president arake ku muthenya wa ira reketwone uria kurahana kiharo-ini kia Afra hamwe na wa Naikuru ni kuwa Kenya oro hamwe na atongoria matiganite matongoretio ni President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto megwikinyitie hindi igongona ria mahoya ma kuhoera bururi magithaithanirira bururi o mundu anyitite federa yake meiturura mbere ya Ngai na nyimbo ona mahoya. Today we repent in the name of Jesus. Amwe atongoria aria marire igongona-ini riu moria a Kenya gukeyumiria kwa wingi na guikiria President Uhuru kura. We are marching forward united in the things we want to do, respecting each other, respecting our neighbors, respecting different opinions, and knowing that we are all under one God, one nation that fears the everlasting God. Nake mutongoria wa bururi oria a Kenya kuheana mweke kuri aria marenda guikia kura kuona ni kihoto kia o mundu na oho mathingate thayo na rwendo mategwitikira kugayukanio ni ateti. Wale watapiga kura na wale ambao hawatapiga kura, mkumbuke ya kwamba siku ya tarehe 26 ikiisha, jirani wako ataendelea kuwa jirani yako kama alipiga kura kama hakupiga kura. I know there is anxiety in the country. I know there are those who don't know what will happen. But we have come to Nakuru so that the country can know that all is well and that God is in charge. Na kirekereria ndomereri yake President atongoria a Kenya na mahoya. Kwa hayo machache tumeomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na tuwasema zote
Mungu na wabariki, asanteni sana. Thank you. Na kwa mwena wanyere a Kristo matina tigona dudha ona omei turura mbere ya mwathani amona mate kuhota kuhitha maithori mao makirerera bururi uyu. Atongoria kanitha makihinyiriria muingi kwaga gwitikira kuhuthirwo uru ni ateti hindi ya ithurano. Tuige amani. Uchaguzi huo unakuja na unaenenda. Tusikubali kutumiwa vibaya na wanasiasa wetu. Mahoya maya matafanĩtio thikũ ithatũ tu mbere ya gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa o president. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho nyingĩ mũno Wambui wa Macharia. Mahoya mau mararĩ kũndũ kũingĩ. Reverend Kive Gatondo North marĩ na mahoya cia Light Missions makanitha maingĩ makĩria ma magana matano macemanirie umenye yo nĩ backyard ya president Archbishop Gere Kibarabara gura kwake kanitha-inĩ ayo mahoya manene mũno kwa mwana wa Gaciĩ Bishop Shiri na kenaya na mahoya manene mũno kũrĩa gwake Ruai nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩhoya na rĩrĩ Michael ara matoĩkaine kwa andũ marĩ ngurunga kwa andũ marĩngaga kanitha-inĩ ona ta gwitũ PCA thome kwa na mahoya kũndũ guothe makanitha mothe handũ ma AIPCA Catholic kũndũ guothe makoretwo makĩhoya o tũkĩririkanaga twambĩrĩria mahoya maya o thikũ 50 rita rĩa mbere tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria ingĩ 40 na thikũ icio ciatikana tũrakĩra andũ makĩhanda mĩtĩ commitment to peace nĩma na tũrĩ hau nake mũndũ gwĩtwo Honorable Raila Odinga nake nĩ arĩ na mahoya mũthenya wa ira reke tũigue ũrĩa araugire. Kampeni cia kung'athiria gĩthurano muthenya wa Kiumia icoketio mũromo-inĩ kwa mũthuri ũrĩa wĩna wĩra wa gũkĩharĩrĩria mwena wa Kiminini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati umĩte na kũrĩa ngwatanĩro ya NASA ĩrenda rĩu atige wĩra. Hivyo kwa sababu tumemwambia bwana Chebukati kuwa mwanaume, simama imara, pana kosa sauti, ongea kama mtu ambaye ametoka Ingo. Mwambie wa Kenya, nimeona hii maneno ni mbaya, siwezi kutoa uchaguzi wa haki na ukweli tarehe 26. Chukua ushujaa wako na utangaze ya kwamba from where you sit and from what you see and from what you understand and from what you know, there cannot be a credible election in Kenya. Ndugu yetu Chebukati, wewe hujaua mtu, hujaibia mtu, wachana na hiyo kazi ya Uhuru na Ruto, kuja ufanye kazi na Raila Odinga. Igituĩkania matura matiganĩte ma kaunti ya Trans Nzoia, ngwatanĩro ya NASA yugĩte atĩ nĩ hingĩte ndirica ciothe cia kunanĩra njũng'wa nĩguo kũrũnga kũrĩa maũndũ mahana ta me mogomu, no ĩrera arũmĩrĩri ayo marima nĩ mariku ũũ atĩ matingĩthingwo na mĩario kana na thikũ ithatũ tu. Lakini kama wewe unasimama leo unasema hii, kile unasema hii, Raila ongea na Uhuru, naona ngoja nini na Uhuru? Uhuru unajibuna kila siku, anapiga kifua ati Raila anataka nusu mkati kwake. Mnafikiri mimi naweza kwenda kama mkati kwa Uhuru? Uhuru amechukua mkati yangu, ama nasema niende nimuombe yeye. Hii vita ni ya Wakenya, kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba yule mtoto anazaliwa hapa Kimini akitaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kura zake zisiibiwe. Kiumia turambĩrĩria NASA ĩgĩbatithĩtie ta kiumia kĩa mĩrũrũngano ĩkĩranĩra kũgemia barabara cia gũkũ bũrũri-inĩ na nyĩmbo cia Oktoba. Tumesema kesho ni likizo, hakuna maandamano, lakini Jumanne Tuesday Kenya mzima maandamano, Jumanne na Jumatano, sio? Alafu Alhamisi hakuna
kura, kuna uchaguzi, sivyo? Na tunataka tukiwa hapa Kimini ni kitovu cha Trans Nzoia, pia tuamue tarehe 26 Trans Nzoia hakuna kura, no reforms, no elections. Thutha wa kurikania na kaunti ya Trans Nzoia, ngwataniro ya NASA yerekeire gicunjĩ gĩa gũkagomera gĩthurano kĩa Aramithi kaunti-inĩ cia Gĩthii na Nyamira mũthenya wa Jumatatu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thank you muno Waweru wa Nyambura, wĩra mwega muno mũraruta. Na tũrĩ o hau thingĩ kũraitha mahoya mangĩ kũrĩa Lucky Sama, reke tuone. Sasa sisi leo kama wazee wa Kikuyu tukakutana hapa kama wakaaji wa Lucky Sama kuombea nchi yetu ikuwe na amani, na tunaambia kila Mkenya amani, amani, amani. Na gutio ndogo guturehete ha Lucky Sama tukurehetwo ni uria muthamaki aroigire, tondu thiini wa bururi uyu wanagĩa na mathĩna maingĩ mũno, no ihinda rĩrĩ nĩ tũroria Kenya ciothe magĩe na ihinda rĩega, magĩe na thayũ, rĩrĩ tũrorete gũthiĩ gĩthurano. Nĩ mahoya mauma kĩrĩ Lucky Sama, wakiona thenga twarie au metoya nĩ aingi havio nĩ arigwo nĩguo kũrahanaga na andũ nao makerwo nĩma gĩthurano kĩrĩ okuo, na nĩguo mũmenye atĩ nĩma gĩthurano kĩrĩ okuo. Reke tuone ũndũ wĩgiĩ ballot papers nacio ikinyĩte ha. Thĩinĩ wa thito ĩmwe ya IEBC gũkũ Nairobi, aruti wĩra matiganĩte a IEBC me mĩhang'o-inĩ ya kũgaya na kũbanga imwe cia indo iria cikahũthĩrwo gĩthurano-inĩ kĩa president kahinda-inĩ ga thikũ 4 ciũkĩte. Kuma register cia aikia a kura, karamu, mĩhũri, matawa na indo ingĩ iria cikahũthĩka cirabangwo kũringana na mũtaratara. Na thutha wa kũbangwo cigatwarwo ceceni-inĩ cia icigo cia ũmbunge nĩguo gweterera maratathi ma kura marĩa magakorwo me ma mũthia gwĩkĩrwo mathandũkũ-inĩ nĩguo indo icio citwarwo ceceni-inĩ citiganĩte cia gũikĩria kura. Maratathi macio ma kura ya president maranjirie gũkinya hwaĩ kuma bũrũri-inĩ wa Dubai kũrĩa maracabagĩrwo. Maratathi ma kaunti 10 iria ciĩ kũraihu na Nairobi nimo marakinyire nĩguo manjĩrĩrie gũtwarwo kaunti-inĩ icio o tene. Maratathi ma kaunti ingĩ 22 matanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ o kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũnini wa mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa IEBC Consolata Nkatha Maina augĩte IEBC nĩ ĩharĩirie kũigana gũcokera gĩthurano kĩu Aramithi yũkĩte. So I'm sure that the security organs of this country, they are going to provide security and to secure our ballot papers, all our materials, to secure IEBC staff, and also to secure the people who are coming to vote. Because our responsibility as IEBC is to ensure that we are going to open all the polling stations come the 26th of October, and to ensure that we do our exercise and we deliver an election. Augete a Kenya matiagĩrĩire gũkorwo na wagagu o wothe na akamoria makeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa gũthurana. We expect them to come and vote, and we are calling upon all registered voters to come up in numbers and vote, exercise their democratic right in voting. Kahinda-inĩ kau atithirithĩtie atĩ ota IEBC nĩ meharĩirie kũigana gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũkahagũka. Maina wa Wĩrigi, Inooro TV.
Thank muno Maina wa Irigi na uguo niguo maundu maikarite na turio hau ni mwena wa mungethaniro no ni marauga muthenya ucio matigae korwo magithi thurano-ini na nikio turenda muthenya wa muthi kurora scenarios iria itiganite turore magiaga guthie githurano uguo ni kumaanisha atia undu wa mbere ni ati ungirora raitira mundu ahetwo ya guthie githurano-ini nayo ni article 38 ya katiba kana gicunji kia 38 uguo ni kuga no uthie ugathurane kana wae guthie guthurana tondu Kenya ndire yakinya hau atuika mundu tene kufoso guthie wika githurano no andu nimekwenda matige kugia na confusion ni no roka tukianjia kuhana tari guthathaura katiba article 38 rerari uhoro wa githurano gigwikwo thiini wa kaunti 20 na 290 tora ndo marauga githurano gwikwo kaunti 290 nita kuga no makandu magathie wikia kura thiini wa kaunti wa constituencies 290 no gutiguo kuhana ni kuga IBC no makehariririe githurano kia muthemba no makehariririo thiini wa constituency 290 in short yona kwanyu he andu matokire wikia kura ona yererari hoya mweri 8 andu no igwe he mundu retho ni cibo kana ni headmeni kana ni borithi atanyitwo ndu atoro igotine kana agetwaro borithi tondu ndaikirie kura kuguo na constituency ngimengiaga kumira ukawikia kura Boru no IBC twike dinatwara maratathi kundu kuria kana dena banga mutaratara wa gwikithia ithurano ati andu maga wikia kura tondu IBC dena banga na mutikariga no IBC ni wahirwo orders ni igoti cokere githurano giki ti Raila kana Uhuru Muigai wa Kenya ta president ko kugitwika andu matina umira mathaa mathire maria ma gwikithia ithurano returns ya githurano no mweke igathondekwo no horo legitimacy ni kwaria mani atiriri legitimacy ni andu aria maracagurana ciara tondu no cinditwo na kura imwe 50% plus 1 gicunji kia 50 gia kura iria cikio ne ngimwe na we ucoke wiyeherio cindo na kura milioni 4 kana rio hario mundu ungi githurano-ini kiu kugo fata ni gucinda ti ati ni kuga ati githurano gitireko kana undu uria ungi kana uria ungi hena argument iracoke yoka na ndegwite kinya observers makiuga ati githurano gia gwikwo county ya Gaciganona na IBC kajia kuhana tere zuri horo shirore kana no iterie githurano kanso haha ne gukwira gutire hindi ungiuga we ni uretigira ate guthio wikithia githurano na ndure reko horo-ini ucio ukonaini no horo ucio ndure hindi ungituika ora kutikati watho wa ithurano section 55 bio ekiriwo hau ati uge ni tondu ni njitikiritio ndina hinya wa gutiria githurano kundu gukuri wiritwo no utirie kungikorwo kwina mahitia maronekana makonaini na ithurano electoral offenses cikinyanire handu wone githurano gitingekwo kundu ku kana gukigio ndu natural disaster ta ukire thukuru iria murekagira ithurano ituike ni cia thamio indo chairman wa IBC no atirie githurano kundu ku na agitiria utuike ru ni akibanga muthenya ungire ungikorwo ungihotekana na muno more importantly results bado no atangathe angikorwo maumirira macio matigutwika ati ni mahutia muno kana ni macenjia muno maimirira maria mangiakorwo na kono kwa vuto kundu ku githurano kubangwo ni gikubangwo andu aria magoka ni magoka thirikari ndaigwa ikiacu andu no gakona na security but more importantly kiwatho ni ati githurano kubanga ni bata indo ikorwo cikinyite kuria thirikari onogera fourth schedule ya katiba function imwe ya national government ni gwikithia githurano kia bururi koguo ni maundu ti gwikithia ta IBC ni gukorwo ni oe na mbeca icio ni kiorona kinya mbeca cia gacia maratathi ni weretio no horo wa ugitiri noyo gutire mundu wa county government ukwirwo ati rehe ugitiri kwa maundu maya mothe ri tungirwo in totality ni ati no na maratathi ni mokire githurano nigakorwo kuo na kibangirwo constituencies icio the 290 ndirona ta ona ndora magazetetwo ta presiding officers taria polling station 20 kugo gwiciria hatiro ndu kugituika githurano gitiugiko no andu mangia kumira returns no igeko na ni igatarwo no rio gacida ni agatuika ni declare ni acida legitimacy lebio muno bwana Mike ni gwenda kwambiriria na kuga bururi wa Kenya wathagwo ni watho hiyo ni point number 1 kogwa ko ni wenda watha bururi wa Kenya uthie watho-ini urore watho uri uroiga na gwathana atongoria marehagwo ni ithurano na article 3 ya constitution ya Kenya ni yugite gutire njira ingi ya kuoya kana kurehe thirikari utongoria-ini tigere yonanitio ni katiba kogwa mundu ungigeria kwaria tondu ndaigua andu makeria maundu maingi ciugo nyingi muno thiini wa bururi
ukaigwa mamakiwa ne guguterio gutigoterio no ni wega kuga githurano giki twina kio kimbere itu kia mweri 26 kia heanirio ni igoti ria bururi wa Kenya riria ritagwo Supreme Court na igoti ria Supreme Court aria moyo horo wa magoti na ni njui bwana njega mwena wa ihura ni mukoretwo mwina macira igoti ringiathana riuge mume ha muthihana ni jukumi ya mundu wothe wi bururi wa Kenya gutigirira itua ria igoti ni ria hinga iyo ni ta court order. It's a court order. Ni kuga mundu wothe ungithie njira-ini ya kugiririria court order ikike he has committed an offense in this country. Na ugo na njira nguo ni kuga mundu wothe ungigiririria githurano giki githie kiria giathanitwo ni igoti githi na mbere ni ara obstruct kindu gwitaga justice thini wa bururi uriku na gutiria githurano kiheanitwo ni igoti ako ni watho uria nie njui na uria wi thini wa Kenya urathana no ucokire igoti-ini oro riu uge ehie ona githurano giki gitingikika tuteithiririe gicenjie nigetha igoti ricenjie ondere yari na ni ngwenda kuga IEBC yo nyene ndingitiria githurano ndingitiria githurano githini wa bururi wa Kenya uguo ni uhoro ria njui githurano thini wa bururi wothe wa Kenya IEBC ndiri no hoti wa gucenjia githurano date 26 no icenjie taru regulation 64 ya ithurano ni hete presiding officer murugamiriri wa polling station no acenjie githurano kia polling station hiyo bikana moyo ugu presiding officer uria wiritwo thiurugamirire githurano kia haria we ugaikiria kura yo polling station ni hetwo through regulation 64 akaheo hinya wa gutiria githurano hau angikorwo ni kiare magwikika tondu ni mundu maundu thini wa thi no mareme gwikika ona beyond human ability agatiria no kume nginya mwaki hau auge tutigweka umuthi igekore na ucio ni muheo hoti ucio no tikuga ni bururi wo ni hau hake na IEBC iritwo no itirie through section 73 ya Elections Act ikaheo watho wa gutiria githurano thini wa bodi ikano anyita thini wa bodi no itirie thini wa constituency no itirie thini wa county no itirie nganyita no hatire handu handikitwo githurano kia bururi no ikete no itirie igitiria tu house audio kana constituency agikorwo gitirekeka aterere wakiri ndaigwa oiga IEBC ndengicenjia mambite makauga githurano giga ku mweri 17 magicoka makiongerera mweri 26 tuli gigoka atiriri macenjirie niki na namba igiri koguo ona gikorwo githurano gitie na waragania kwina bara matura mamwe kana maandamano no nginya tu matuike ni meka tondu igoti ria Supreme Court nirogire gwikwo githurano kana mangihota kwina gathina ono macoke kuri Supreme Court moige atiriri ni tuona ukorwo ri wira wa bure kana wa mana no mutongerere thiko ingi ndo ici ni scenario turageria ku very good kana no nginya gwikwo maundu mara mangi magacoka ucoka thu very good ngwambirira kuga mweri 17 oda igoti uria wa mithomire oigire githurano gikwo within 60 days within 60 days ndugiumaga athiko 60 koguo IEBC ni yaheirwo kindu gitagwo flexibility ati we no uthakire thiko 100 gatagati ga thiko ici 60 koguo riu it is within the court order gukorwo ni macenjirie kuma thiko 17 nginya 26 ona no magicenjie haria thiko 6 igathirira ha haria thiko 6 igathirira no macenjie nginya muthenya ucio no kuga ati gutigekwo githurano they cannot do it at this particular time koguo ni wega kuga atiriri ti mundu gwitwo Raila uroiga githurano riria gigekwo
ti mundu ureto muheshimiwa Uhuru Muigai uroiga na ti mundu gwetwo IBC uroiga ni watho wa igoti ureka atia uroiga na andu acio atatu Raila ari ku ni oina andu megwetwo James Orengo ni moi na toti hindi manjia gucira ndungiuhe oda igoti wanjiririe bwana Nderitu wirwo ati mugundo uria ndakuhe ni 674 ume jauge hitondu ona mugundo 675 tondu ni iriganitie ri ona gwenye jikete ni wakwa you must strictly follow the law ule gotire kiriate na nikiorona mundu gwetwo Raila Odinga ne Mehaririria Ma hihi no uko ena itumi ire iragiria aingire githurano-ini no ndangicoka igoti-ini no igoti riu iri tuigite inyu IBC muthie murumirira watho maybe juge hanini like tondu wa gweta uhoro wa mirurungano na ngui oigoti o matho maria twina muri ni maugite uria ungidin kana ungihurana na kana ungikorwo ukidin na maundu maria maragitwo electoral offenses ona gucia ndeke no as speak gucia mundu wa faida petition Raila arorwo mena Kalonzo ni undu wa all threat issues ciao undu ngirwa section 13 ya Election Offences Act irauga wega ati he maundu tangiwa taru ndungianjia guthirete andu kimeraga matigeka undu mati intimidation in fact ugirora interpretation ya right yo turari horo right under article 38 ugirora interpretation ile 81 ile section article 81 irauga ati IBC yagirwo ni gwikithia githurano gitari na threat kana etawo wekatia guthretenwo intimidation kana undue influence nikuga IBC ne ire totire gikithia githurano gikire ndigetikire githurano gikwa ati mundu arathie kuhura kura ati ni gya gutindikwo kana ni gya kufoso kana ndigeke onori ongi githurano gikorwo ni kironeka ni free and fair ko ndungituika we mirurungano yaku ri na nirarehe uhoro wa ngwiri niyo iguru wa right ya mundu uri ongi urenda gukira rucini athia kahure kura yake na ngago nino ndathikiriria ya diukani ni ndaigua tauga demonstration igakorwo Tuesday na Wednesday na Thursday ati gutiga ikio kura no ni tuwe confirm ugu tondu ndirariguo ona nikikigiritie IBC yo nyene on its own volition ekorwe kithigo tini kuria tiriri ka utangirugamirio na ko na right ya ko demonstrate under article 37 na gweka maundu maria magi wagwo no gwika na picketing ri woyo muthenya uria akenya o the million 40 magi no gukorwo magithie gucagura mutongoria wao niguo mekete marugamie bururi uyu na kiu ni kihoto gikirite ona hakuhi hoto ingi ciothe tutari na thirikari no ona ihoto ici ingi tingihota gugituika ni ciigiririka Garigo ni kikigiritie tukinya hau tukauga atiri mirurungano igoti no ruge mirurungano ni yarugamio ya muthenya muna tondu heno ndungi ureka atia no president eterogire andu othe nimekugia no giteri mundu reka mururungano agitirwo mundu nake urathie gwikia kura nake agitirwo anema nimo kugitirwo no he mundu Mike utangiumira we no urore Kiambu wone tari sawa kana Murang'a no he mundu we Kilifi uracemania na andu aria ingi me mururungano-ini aria nini nio marathie gwikia kura ni gukora mundu ucio ngoro yake one na wendi ucio no kimenyaga thigari ni ciurite kundu kuri no kuigua guya gwika atia kugo kaba muthenya ucio gukorwo gutiri undu ungi tondu ona intimidation ndi mona ndiukaga na njira ya kuthwo na kindu ona inegene itheri no iguaga ni ya kuingirana ni ya gwika atia ona ni mukwirana ni tutige guthie na handu hau inegene itheri ru na tiga kuhurwo na tondu kinya constitution ni ra recognize uguru tiga watho constitution yo nyene kona githurano ni gikwenda gikona environment ile yagirire ya githurano mundu agokira akimenyaga athie kuna na ni ari coka na hati ndurika atia nitwago ni uhoro cio rorwo ko gutiri hindi kugituika ati ogwo wakiriuga within 60 days no cio twina cio by the way ona koro ona mundu no acoke igoti-ini watho kana katiba ndũcenjagio ni igoti ati kwa 140 rega very clearly ati no muhaka githurano gya gucokerwo na njire no gikiracokerwo gikwo na thikũ 60 ndona kure igoti ringiruta liwe kana kanya kauna korwo IBC no icoke kumongerera thikũ ikirite icio to no maikorwo no macenji katiba na watho thini wake wa igoti na igoti wira wa ni ku interpret mawatho maria meho na katiba no tigutwika ati macenji katiba ungicenjia katiba igoti aboroga me hau tombe tonyite ugeni muthuriti Kinothia wa Mwangi karibu sana wakiri Kinothia wa Mwangi ni baba karibu sana karibu muno
karibu sana jamu turero kwe andu maracera haria thingira wa iregi haria andu macerete haha ena muhatekano twamwendera wega karibu sana muthuti Kinothia wa Mwangi ugeithie eroria Kimuri na thikiriria na mundu ajirire we ugaga eroreri na igwira itu tuthikagiriri eroreri na thikiriria Kimuri eroreri yothe ya Kimuri na nijue kwina rata kwa maradora nya mutumia wakwa na othe ndamageithia ateno ne ogativeria warehire na transition korana ata eno guciona mawakiri ma mehaha ona no makemirwiriire na igwe ta mawakiri tukenaga tukimiona na riu tuguku kumigitira tondu watho wa ithatu kana gicunjĩ gĩa ithatũ kiugĩte ithuothe twĩna twĩrĩtwo tumigitire na koguo nĩ wĩra witũ wa kumigitira na nä å ka gä thurana mweri 26 nä å karagunia kandi yakå ndikae kå hä tia gä korwo ndä ramenya harä arä ndimiga tayarä kiumia kä mwe na ta muthuri ukoretwo nginya horo igie devolution na transition ya gatiba na urona atia na meciria twakora turia mawakiri Mehaririria Ma Githurano kana tugathie githurano kagutia na gathurano na jwero no tugutindeke hanini githurano no gikwo no tukorwo turi na thirikari no tutire na bururi well ndathikiriria hanini wakiri murata wakwa akiaria no mbere kurumirira watho ni gwathika igoto nĩ augire gĩthurano gĩcagũranwo thĩinĩ wa thikũ 60 na nĩguo commission ya IEBC ĩreka gĩthurano no mũhaka gĩkwo tweterere matuĩra macio mangĩ twarĩkia gũthurana rĩu tũigue mũndũ ũngĩ nake kuuga atĩa koguo gĩthurano no mũhaka gĩthuranwo no nĩ tũrathikĩrĩria mĩario ya ateti na twamĩthikĩrĩria tukaigua ũrĩa marakiuga atĩ gũtirĩ gĩthurano no mawakiri aratakwo haha no morio ũndũ ũmwe nanyi mũndũ ekuga gũtirĩ gĩthurano agĩtũmĩra hinya ũrĩkũ tondũ katiba nĩyo tũgĩtũmagĩra na nĩyo yathanĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩu ũngĩigua mũndũ ũcio ũregũmĩra atĩ gũtirĩ gĩthurano arĩ ũndũ ũngĩ abangĩte ũrĩa tũngiuga nĩ extrajudicial tondũ ũrĩa wothe ũngĩ angĩka ni mũgarũ na watho na kwoguo rĩ mũndũ ũcio no mũhakinyĩrwo na tũkinyĩre na twenjere tũmenye arenda kuga atĩa no nĩ important gĩthurano ũrĩa gĩathĩtwo na akorwo nĩ IEBC ĩke ũrĩa yathirwo nĩ igoti rĩu yeterere ituĩro tondũ na andũ athurani mathiĩ mathurane na matigathikĩrĩrie mũndũ no twathikĩrĩria mĩario na tukaigua no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ mekũgeria kũrũgamia ithurano harĩ kaunti ta 5 ũguo thĩinĩ wa Kenya rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene harĩ wakiri wothe nĩ gĩkĩ kĩratuĩka atĩrĩrĩ na nĩho mehocetie ndio kana wakiri atakwa nĩ mekwĩrĩtie hau atĩ no makagĩa na ritani constituency ciothe 290 kũngĩaga then gĩthurano kĩu gĩkinyanĩru na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ gacunjĩ kau nĩ karakanjwo nĩ kau kagĩ karũmĩrĩire gakauga atĩrĩrĩ nĩ haki ya mũndũ wothe gũikia kura ĩyo nĩyo right ĩrĩa nene mũno na nĩ kũrĩ argument tũrakinyĩra ĩrauga atĩrĩrĩ hinya wa bũrũri ũyũ rĩ the sovereign power nĩ wa mwananchi na mwananchi no ahate wathana directly kana athure mũndũ ũngĩ athane handũ hake koguo ona ũcio ũrauga atĩ gũtirĩ gĩthurano rĩ nĩ agent ya mwananchi koguo ndangiuga mwananchi ndegũthurana tondũ mwananchi ndiwe mũnene wake na mwananchi niwe ũkuga nĩ egũthurana na ndũngĩ benefit from your mischief agĩkorwo tũngiuga atĩrĩrĩ ndũngĩka ũndũ woragai ucoke uge no ahĩtĩrio na nĩwe ũrehĩtĩria teke wakiri Kinothia ngũria tondũ wewe mũthuri nĩrĩ kũrerwo mũndũ ndangiuga no ng'ania noige tarũ arũmĩrĩria president matiroiga tondũ aramera makomera mamũikĩrie kura
ona ke mutongoria wa mugethani na ke mwena uri ungi arumiriri yake kamera matikoimire riu hari hauri atia hathia atiriri president ni mwandikithie kurugama githurano na koguo ni kura arahoya uri ungiri augite ndari githurano-ini na ni eheretie kuwa kio gutire githurano arauga tau kio nikio kiuria kiria kinene tondu eti kura arahoya na ti watho ubunjitwo utibunjitwo watho ni undu wa kuga ati githurano thina wa 60 days sipukate areko ya kwagirire president na andu angi marugamite othe mareko ya kwagirire koguo mena hinya wa kuhoya kura tondu yo ni right yao no ri utari thina wa githurano ri araria yeu tondu kiri kinyang'anyiro-ini araria etau arauga gutigukorwo githurano etau na atumira watho uriku maiko ni ngurikana hindi twana na kibindi ha tabarire mutukirania kiuria kihuthu muno ati kuri maundu mamwe maragio na ne mahuthu muno makeri no gicoka kurumiriria maundu macio thuthari makome maritu muno na njira ino mweri 26 ri scenario imwe ni ati arumiriria president ni moimira na mamuthura na hotana mutongoria wa mung'ethaniro na mbutu ciake ndanoimira thutha mweri 26 ri 27 tugakorwo na thirikari na bururi katugakorwo tu na thirikari tutigakorwo na bururi Mike ugijitikirie na igwa ndahea igatiriri twambe twitikirie undu mweri una hati watho kana ki ona gakire watho munini no muhaka gucindwo ni mundu umwe katiba ria twina riu ndi na option yo twakorwo na tene ati riu ni muhana ta mwakuhaniriria muno no mwitane keheri oguo muthuri iga ati kwa sovereignty ya andu na ti sovereignty tu executive to gucagura president kinya judicial ndari kana haga mwiri twikara haga cia ahutirie Inooro uguo ni deputy chief justice na riu deputy chief justice ndari wira as we speak ni Inooro tu na tuika ona ndacionorire no kwira mundu tori giatiriri ni ati ya mutumia ucio muforithi ucio ni atirite chief justice hatiri mundu uri wenda gutuiria na akere uri ndandikitwo ni muingi uri ndandikitwo ni mundu yo andikitwo ni muingi ndo na thogera mirango ndugathake nao na kura uigirirwo ni mwega na ni maciroraga mundu ucio number 1 nda complain o mukunya complain ko ni arumetwo na highway mundu iwe ni arumo no complain tondu ati didi rio igwa thite kufanya shida ati neka atia kana na borithi gukireport more important is how go ati hinyo cio ni judicial executive na legislature andu aya turacagurania ndire bunge to no turaheania wira ucio wa gucenjia mawatho na kuruta mawira macio judiciary oyo twinayo kinya chief justice ucio hinyo cio bado no witu ngauga atiriri ati kwa 42 ni eheririo horo wa gucia thirikari ikiwa president akaneana giti giki kwi mundu uri ungi ugoka acagurwo na ehitithio gutiri option na te hau gatagati-ini ati ona huru muthe angienda Raila uguo muigue ni amwenda biu matingikara keheri tondu oguo akire uga ati kuthiri ni rauga mundu wothe ukugeria guthondeka thirikari na njira ingitigera etikiritio ni katiba gaka egukorwo agikondwa nlofu kana undu tetikiritio ni watho tukuga atiri twambe twitikire ati no mundu mwagashinda ucio ni undu wa mbere undu wa kana ndake na my brother haha ni ndeciritie ria twagire na devolved governments ati andu no makinyira handu makimenya kikino twitaga ya bururi ri he undu twamewire tukigaya hakuhe kishuje kinene muno tugicokeria andu directly riu na tigo ria mahenagio ni politicians ati nyumutire thirikari-ini riu no ngikondwe na cabinet minister wakwa nyuka na ki kwanyu gwitu kia bure twina mundu turaria giku no thirikari na governor giku tha icio na korwo tukiri tutwarie githweri mujeru nake no athika kuria Githumo arie na governor wake Anyang'nyong'o gikuyu mera ne maundu maria mena mu mathina maho kijaru ona korwo gukire na population ya andu anga koguo ni ndireciragia korona tuhote kuongerera hinya wa devolved governments na devolved generally that aspect ya devolution uhoro cio wa gucokia thirikari macinani ri korona guo turakua naguo tha ici toru to haneta twatuika more central government tagukira tene ati ni hindi kia presidency kia president kina fata gukirona mbere ya turehe devolved government ni ri andro na Anyang'nyong'o akiurura tauni agika demonstration ndaigua kiha muno tondu mundu ucio no yorirwo ni andu atiriri no ni gitumi
tondu my brother hani mekirire andu anu magunu ho ya gutufesha from the national government the magiragana na the national government na I'm sure my brother ni ekuga iyo tu yari idea yari muneyo muhote kuyumeria muthondeke kwanyu muthondeke mbeca nyingi na indo nyingi ukiro iria kinya muno na national government kinya muhane ta mwariganirwo niki the national government ya fata wao inyu muhote kuyatha na wika maundu ungitara ngirigasha yothe ni devolved health other than national referral hospitals ya Kenya na irigiri thibitari cio the maundu mukani na thibitari ni me county government ona nasi cia maragoma ni thirikari cia matura kauga iyo no yari njira na finally no yagatuika njira ya gutua bururi niguo andu keki no matura marwagira ya bururi iri ona akorwo ti president ukamenya keki uri onayo no akorwo ti president ti wanyu kana ti ruka rwanyu no na no muhaka by the end of the day democracy ni ati andore mei mareingi ni makoragwo na njira yao aria nini nao ri makaheo kanya ga guthikiririo and that is everywhere in the world ati no Kenya ika gutithika gutuika ati mundu ni aratuika apologetic kana gwicokia akiuga anga ni turahistia muno ni kuingiha andu mendaga andu mekete matikaingi ako ni nyu igira ni murahura kurere murenda mwake kunyihe mwike ati kana tuka guingi nona maroro ndodo ale mugithi kero jitekeria nini nyongere hani tutanachoka kule were au hapa okay au hapa na turakaraga ati no adibo vire heo no turoite barane ne muno na no kiuria turegwetera no turoa barane ne muno nawe na ngikwira ona ingiheo kahinda kangi njoke no ku devolve heo ingidivolve ire tigarite okay na nenga kwira itu turegia discussion ya nawe hare hagereire Kenya jugi atrede twadivolvire power ni mahinya political function political hinya wa kiuteti tukibuta hinya wa president ule akoragwo naguo kwa mimi nimesema tukiunegera governor adu 47 tukimutunya gacunje ka power yo nikio akoragwo na thirikari na kwa am head of a government na nikio eyo ene government ina governmental power tukineana mahinya functions tukiheana besha resources including personnel ihinda na haria ngoda kufafanua ri utire mundu rari uhoro wa national cake na gutire kihitahitano giki hokira hitahitano ri wa national cake andu maiganire ati kiria maheagwo na kiria maneagwo na kiria mariaga ni maiganire na ngona muro mwega muno ha bona jenga wone the fight is not about resources kana national cake really ni power weciria ategete kia president no kirena inya muingi muno wa thani na waikarira ndio murutare waikarira ciragia riu kina hinya muno no andu aria makoretwo meho na aria monete hinya uria Kibaki ari naguo aria Moi ari naguo ni moya ate Uhuru ndari naguo uguo na power raro igoti power ate ni uguo tonona maita maingi ona Kibaki ndagirite guthura chief justice akagirio guthura attorney general ona Uhuru ne ugaga akaga mwenye gukate na ngirĩtio ona kuvuta mundu wa commission ndigefuta chip kati ndigekate ugo payo ni anyihirio no uri tawe waikarira ciragia iri oho ningi undu ungi ni nzaikarire Kirisho wani ni via Kirisho kiumia kimwe na kwina thayo mwingi muno na gwe kundu kuingi muno kwina thayo mwingi muno na kwina kundu kuingi muno guguthirano muno ni niki tondu cio metagwo governor ri ni mrahota kunyitira kaburi kau etagwo county government na mahakahota ku influence maumirira ma uria andu maiko mageciria ni ndira kwira bururi atiriri korwo tutirani na county government kita hitano giki giko ona no kora turaria tigo kungire ni kungire ginya hi kumite bara na kunyitana mashati tondu riu ri haria ni hatuhite hanini turerwo ni president kunyitira nyitirire na he maundu maingi mwana tangika nginya hindi ya wathu president ungi niguo uguo ni ranyihanyihia ni ranyihanyihia hinya wa president ko gutire county ri mundu rauga ataruga nyanyokera andu ake kuma muthe dikwenda mucoke kuthukia indo ogo ni gavana wa Kirisho kauga mwige thayo riu koguo ri twina munyaka ni undu wa devolution tondu tu president tu tunini
twetagwo governor nitunyitiriire thayo muingi muno na turateithia kuhea wananchi mwelekeo na tugiokaga hori he kiuria nakio kiroka ikorio atiriri legitimacy ati kugithio gukorwo no andu amwe maumira wikia kura legitimacy ya presidency igukora hanati gweciria mwana njenda he ciugo irahuthirwo na mawakiri ngwiciria nĩ megwĩtĩkania na niĩ atĩ nĩ ciugo cia gĩthũngũ na ciugo icio cia gĩthũngũ cikũ-depend na no ũraci-interpret tondũ he kiugo gĩretwo credibility nĩ very popular na nĩ very common credibility kũu nĩ kuuga gĩthurano kĩu nĩ gĩetĩkĩrĩka credibility kĩretĩkĩrĩka maitho-inĩ mao ũngĩenda kũmenya nĩ kĩretĩkĩrĩka thĩinĩ wa Kenya no wĩkithirie kura no ndũngĩthia kũria mũndũ ũmwe wĩtagwo Akombe akwĩre atĩ ti credible kĩu kĩngĩ ũroria nĩ legitimacy ona arĩ commissioner andũ othe legitimacy ndĩkĩrĩtwo icio itithondekeirwo commissioners ithondekeirwo mũndũ o wothe atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka na arĩa mararega na arĩa maretĩkĩra rĩ how do you determine ti mũndũ ũmwe arũgame oige atĩ gĩtiretĩkĩrĩka niĩ ndĩreciria gĩthurano kĩngĩkorwo strictly kĩrũmĩrĩire watho wa Kenya gĩthurano kĩu nĩ legitimate kĩrũmĩrĩire watho wa Kenya nĩ legitimate ĩyo noyo tu gauge ĩrĩa ĩngĩtũma tuge gĩthurano kĩu kana nĩ legitimate kana nĩ credible no tũtingĩthiĩ tũkĩũragia andũ mawoni mao tũkũiga Chebukati nĩ ciamani wa na bwana Kĩnũthia nĩ gwicia nĩ ciamani wa commission ti prefect wa commissioners ate madictator ona megwika ũrĩa marĩkaga we ti prefect tondũ ndaiguire akiuga atĩ we atwara maũndũ make committee nĩ kũregwo marega which is normal ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩkwo oiga ũndũ we arĩa aingĩ thĩinĩ wa committee moiga ti mwega ũcio ũndũ ũkaregwo na issue ya credibility oiga credibility we mwenye as a person eta ciamani ndanoiga on behalf ya commissioners acio niwe mũndũ kĩũmbe niwe tondũ we ti prefect wa ndathurĩtwo atĩ nĩwe ũriugaga ũrĩa mareka atĩa each one of them maũndũ mao mekagĩrwo mĩcemanio-inĩ na kwoguo rĩ ciugo icio irahũthĩrwo credibility legitimacy icio nĩ cia gũconfuse andũ nĩ cia kũmakia andũ tondũ itirĩ na test ĩrĩa ũngĩmĩkĩra uge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩahĩtũka test ya credibility tondũ no ũgĩthiire ũkĩũrie mũingĩ wa Kenya ũmorie gĩthurano gĩkĩ nĩ legitimate no akiri tareke tũkũria atĩrĩrĩ Chebukati na kwena mawakiri aingĩ rĩ ĩtehairwo wĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kũnyabara ũhoro wa gĩthurano mũikarĩri gĩtĩ ndaigua waiga mũikarĩri gĩtĩ hena ũngĩ wetagwo Akombe commissioner mũikarĩri gĩtĩ nĩ chairman commissions iraithondeketwo thĩinĩ wa Kenya ti mũndũ ũmwe ugaga na ngwĩciria ona hĩndĩ ya presentation ya reform nĩ ndarĩ hau na present na mũndũ ũgwĩtwo Chebukati nĩ arehire mawoni make hau ndakuonire gĩtĩ-inĩ hau na kĩũrio warehe ta Chebukati kana ta commissioner akiuga ndareta commission akĩrwo we ndũĩ commission tũĩ nĩ andũ mũgwanja gĩracia angĩ na agĩtĩkania na ũhoro ũrĩkũ kwoguo issue ya kuga atĩ credibility legitimacy issue itiagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio kuma he mũndũ ũretwo ciaman kĩrĩa kĩratũma tũkũria ũguo nĩ rĩrĩ teke tũrĩkanie na wakiri hanini tũroka kũrĩ we dad kĩrĩa kĩratũma njũrie kĩũria gĩkĩ twĩna maiko tũroria atĩrĩrĩ Akombe nĩ oima nĩ athiĩ ndũngĩrora mĩario ĩrĩa yareho yake no ĩrĩa yathitangirwo nĩ Supreme Court igũrũ ĩgiĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki na ũhoro wa gatiba ndũrona ta kwĩna ground irethwo cia ciugo icio ũratarĩria haha mĩario ya Chebukati ũngĩonire atigĩrĩirie tu kuuga nĩ ndaremwo nĩ kũrũgamĩra kana ndatiga wĩra Akombe akauga nĩ arigicĩria gĩthurano gĩkĩ na ciũria ndũkuona itarĩ ground cia kwerekera petition thutha wa gĩthurano kĩa mweri 26 gwĩciria toguo ndaiga hau mbere Akombe unfortunately nĩ araskũndĩrĩre opportunity yake ĩrarĩ njega mũno ya gũteithia bũrũri wa Kenya na njĩra ya kũparticipate na gũteithĩrĩria akahũthĩra ũgĩ ũcio wake athomithĩtio
na guteithĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩgĩtwo gĩthurano kĩega, but unfortunately nĩ arathi. No watho nĩ ugĩte ũyũ wagwĩtwo Elections Act na nginya IBC Act atĩ one of the commissioners agima vacancy ĩngĩkorwo ĩrĩho ndĩrĩ ũndũ yekake ndĩrĩ ũndũ yacenjia thĩinĩ wa operation ya commission na ũndũ no ngĩtuo nĩ andũ arĩa meho absence ya ũmwe wao ndĩngĩcenjia kĩ ndĩngĩcenjia decision. Koguo issue ya credibility na legitimacy itingĩtestwo na akombe no aswe affidavit ya igoti no aswe no it will be no witness but it will be subject to what process ira gĩthurano gĩkiriate. Koguo nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ process ira ĩkũhũthĩrwo nĩgetha gĩthurano gĩkwo rĩ ĩyo no tu ĩngĩtestwo ũhoro wa legitimacy no ti maũndũ ma tondũ ndĩngĩtuĩka illegitimate itekĩtwo ĩrito maybe ingĩhutia hau rĩ ũrĩa nĩ rĩrĩ wiki igĩrĩ mbere ya tarathiĩ rĩ no warĩ muge gĩthurano nĩ kĩega tũbangĩte gũtirĩ ũndũ ũtigarĩte angĩkorwo nĩonire nĩ magĩthurano kĩu nĩ gĩathũkirio nĩ Chiloba rĩ o kuma day one rĩrĩa igoti rĩaugire gĩcokerwo hĩndĩ ĩyo nĩ kũroeherire mũthenya ũcio auge commission ĩno ũrĩa ĩhana kana thutha wa wiki ĩmwe macokanĩria mũndũ ũyũ rĩrĩa o ũguo akire ũguo o rĩrĩa commission ĩratuĩkire ti commission na chairman ni commission ya andũ mũgwanja no ngĩrora tiga rĩu commission no tũtuge kĩrĩthĩ hanini ũngĩrora compare na Supreme Court Supreme Court judge acio meho nĩkĩo ũguo majority decision na minority ona chief justice we mwene korwo nĩwe waigĩte gĩthurano nĩ kĩega makorwo marĩ atatũ bado judgment ĩngĩmire in favor ya petitioner ati gĩthurano gĩkĩ ti kĩega kũringana na ũingĩ wa majaji wa mwena ũrĩkũ ũtigĩkorwo chairman tarĩ chairman wa nakũrĩa icagi-inĩ ũraugaga na kiugo gĩake nĩ mũico na ndũngĩmũkarario na ndũngĩrara wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩho hau andũ aitũ marakinyĩte makona chairman ũyũ witũ tahana ũguo koguo atĩrĩrĩ ũngĩrora ona thaa ici tondũ akombe no ararũmĩrĩria mĩario yake no ta ya NASA and I'm sorry to say that na nĩtũiguĩte commission ĩyo nayo nĩ kĩhana terahana teragayũkana ndũngĩtuĩka we ũraria ũhoro wa ukaiga Chebukati nĩ mwega no Chiloba nĩ mũru ona wauma no kauga hihi thĩna ati ũru mũnene ũrĩa ũkoragwo na chairman nĩ gũkorwo hihi ti farm o ũguo tu no ukaiga Chiloba ndakĩenda rĩu Chiloba nĩ arakĩeherire ingĩ-expect uge atĩrĩ to Chiloba nĩ ehera rĩ atĩ rĩu gĩthurano nĩ gĩgwĩkĩka wega araugire atĩ gĩthurano gĩkĩo nĩ eherete rĩ ehera acereirwo mũno na gĩthurano gĩtikĩrĩ kĩrekwo Chiloba agĩkorwo nĩ eherera ona akorwo gũtirĩ mũndũ ũramũbutithia ona gũtirĩ mũndũ indicted ndathiĩte kũnene ona ũyũ wĩrũtha mũthenya ũragĩte gũthimwo acoke no agĩkorwo nĩ weherera nĩ kuonania ndũrĩ hau no agĩkorwo wĩ player na wĩtwa timu ĩno na nĩ wehera ithenya rĩaku na kũndũ arimũtage ona nĩ akĩrimũti tũkauga atĩrĩrĩ the point is nengera aikarire oro hau na areherire ona Raila eheretie gĩthurano-inĩ gĩkĩ ona gũtuĩka legally speaking ndakĩrĩ areheria kũringana na legally akombe bado tondũ athurirwo nĩ president nĩ president wa mwa appointed as a commissioner after due process yes process ya resign marwa agĩrwo nĩ kũnengera ikoragwo hana atĩa marwa agĩrwo nĩ gũkinyĩria president tũtikĩoĩkana na nonire ona mũthenya ũcio gwatuĩka nĩ resign ona US president oneta mũcemanio netire press conference ndagwetire ũhoro wa resignation yake tondũ ũyũ nĩ mũcene ũrĩa ũkoragwo social media-inĩ tondũ anyitĩte marũa maku mũndũ nĩ eka atĩa nĩ ehera gũndũ gũkũ nĩ tũtue na nĩ ekĩherete tondũ politics nacio perception na reality ikorwo itaihana ta inyitanĩte ndarisainĩte no na kone resign oro ũguo akiriuga nĩ atĩrĩrĩ the law is very clear watho nĩ very clear ati we ũngĩeheria wĩ commissioner so long as quorum ya commission yĩho ya mũtaratara wa maũndũ wa mĩkĩra wa maũndũ mwacemania mwacira na quorum yĩho kũringana na watho rĩ hatirĩ na ũtiganu wa gũkorwo wĩho kana ũtarĩ okay atĩrĩrĩ mũthuri tikĩno kũngĩtiga commissioners angĩ wĩra kiumia gĩkĩ mbere nĩ ngwenda nyambe njoke Mbaranginyo handũ hanini ndĩmwĩre ciugo igũtũmĩrwo ica ikuhĩ ikoniĩ gĩthurano gĩkĩ tondũ nĩ cireyaka nĩtũrona cikĩyaka na ikorwo cirauma from reliable source ta observer missions na andũ angĩ mena hinya ta ũcio nĩ igũthiĩ ĩkĩgĩaga na momentum tondũ gĩthurano kĩratuĩka nĩ gĩgũkorwo gĩkĩega gĩgakorwo gĩ simple accurate verifiable secure accountable and transparent ciugo icio nĩ itũmĩrĩtwo
kundu kuingi ungithoma magatheti na uthome kuria kungi koguo niwe kwa narrative kuma riu number 2 ni niwe ndanatongoria an independent commission etagwo transition authority na independent matiathagwo ni mundu kuma na nja you shall receive no instruction from anyone. You're independent other than the people of Kenya. Ati ndũngĩathwo no ndũngĩathwo ni president ndũngĩathwo ni mundu wa mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'etherũ gũtirĩ mundu ũngĩgwatha ona parliament no ĩkũrie ndĩngĩgwatha ĩtangĩthiĩ ĩthondeke watho ĩgarũre ũrĩa yathondekire watho ũrĩa ũkũhete mandate yaku ũkũmĩrutithia wĩra kũringana na kĩrĩa koguo rĩ ũrĩa wakiri marauga nĩ atĩrĩrĩ chairman akoragwo leader kana mũtongoria wa arĩa macagũrĩtwo nao na nĩagĩrĩirwo nĩ kũmahe mwerekeo na thĩinĩ wa commission act nĩonagia nĩ kũheaga mahinya maku ta chairman na Chebukati nĩ njũĩ ndahetwo mahinya ta arĩa angĩ ena hinya wa gwatha makomishona marĩa mangĩ kũmera tũgũthiũ no muoka gũikara thĩ mũgacirĩra ũndũ rĩ ena hinya wa kũmera mũgũtuo no amonie njĩra ĩrĩa mekũrũmĩrĩra